tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Niĩ ndonire wega nĩ kũgĩra kĩrathimo mũciĩ tondũ wega ũkiumaga na mũciĩ. Na ndiroiga ũguo atĩ na ũndũ ndĩũcokere o rĩngĩ tondũ ndaririe last time. Ũndũ ndirawaria atĩ nĩ ũndũ wa kũhũra aciari. Aca niĩ ndĩraria ũhoro wĩgiĩ Joy, ndĩraria ũhoro wĩgiĩ mũciari. Barothi ndĩa ndathire mũciĩ. Mũciari wakwa ndathimire na njohi ya mũratina. Ũguo kĩrĩa ndarathimirwo kĩgongona kĩrĩa kĩahandwo nĩ kĩrĩkũ? Kĩa njohi. Nĩkĩ gĩgũcoka kĩarie? No njohi. Kaingĩ mũndũ no arigwo ka tũraria thimu ya show ĩno nĩ kũhũrana na njohi, no ũguo tiguo. But njohi nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa yohete. Na nĩkĩo ĩ njohi. Njohi ndamĩambĩrĩirie mũciĩ. Okay. Ndamĩambĩrĩirie mũciĩ ngĩhũra kamũratina na ngĩkua. Ndanyua rĩ, njimbo nĩ cikũrũkaga ta mahuti na ndiakiraga. Aca. Rĩu ndaikaraga ũguo nĩ kũina gũtheri. Kĩgongona nĩkĩo kĩaragia. Gĩterebaga mũndũ coco. Niĩ nĩ ndorĩte nĩ ũndũ wa njohi. Ndĩ ũtungata-inĩ. Na ngĩgoka kũmenya nĩ ndorĩte njugaga no tha cia Ngai barothi. Rwĩmbo rwa mahinda rũgĩũka rĩ, no nyambe njuge connection yakwa na Ngai rĩ na Roho Mũtheru rĩ yarĩ njega. Na kando na rwĩmbo rũu rĩ, Ngai nĩ anguragĩria maũndũ maingĩ ona megiĩ andũ binafsi. Koguo rwĩmbo rũu ndaina rwa mahinda nĩ mathiru rĩ, nĩ mahinda mathiru ma mũndũ gũkorwo mehia-inĩ, mũndũ gũkorwo waganu-inĩ. Na ndaina o ndĩ mũhonoku barothi. No nĩ ndacoka ndagĩa na attack ya mĩthingi. Attack ya mĩthingi yagĩa hinya nĩ kĩbarothi nĩ tondũ ndiakũrĩtwo na ndiekĩtwo deliverance. Wa kerĩ niĩ ona ndoyaga maũndũ ndĩ kanitha-inĩ na no harĩ maũndũ maingĩ mũno ndasupportaga megiĩ ũmwĩrĩ matarĩ thĩinĩ wa roho. Gĩthurano kĩa mbere mũtongoria wa mbere Mzee Jomo Kenyatta nĩ athurirwo nĩ mũndũ. Aca. Athurirwo nĩ kĩ? Muga nĩ thakame. Nĩguo. So ndũkaneyũrie nĩkĩ kumĩraga maũndũ megiĩ thakame ĩgĩitĩka gĩthurano-inĩ. Tiga ndungata cia Ngai ciĩkire bũrũri deliverance. Nĩ ũrona gwĩka bũrũri deliverance. Nĩ ũndũ wa kĩhumo. Nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩahandwo. Gĩa bũrũri ũyũ kĩambio. That is it. Ũkeyũria nĩkĩ kũgĩaga na ikuũ na njũrũgano ciĩgiĩ mĩgũnda. Nĩ tondũ bũrũri ũyũ taito ya mbere yaguo nĩkĩ? Yaitĩirwo thakame. Nĩ andũ Ngai ageretie kũhe chance ya kũhonoka nĩgetha makũrwo tondũ atarĩ njohi nĩ maũndũ mau matikamũkora. No makahũthia nĩ kuona rĩrĩ, njohi nĩ ĩranyuo nĩ atungatĩri amwe, njohi nĩ ĩranyuo magĩkũrĩte makona ĩkĩnyuo, makagĩa na itũmi ciao cia gũikara kĩ? Mehia-inĩ marĩa. Ũndũ wothe mũndũ akoragwo agĩkinyĩra rĩ, agetha wagĩrĩru rĩ. Harĩ ũndũ ũmwe tũtambaga kwĩyũria. Kana kĩrĩa ithuĩ tũreta wagĩrĩru rĩ, Ngai we nĩ aragĩta wagĩrĩru. Na kĩu nĩkĩo kĩrĩte andũ aingĩ. Nĩkĩo gĩtũmĩte andũ makome njĩra-inĩ ya rĩũrĩro. Nĩ gũkorwo we ũrakinyĩra woni waku, ũriganĩirwo, ithirĩro rĩaku no rĩmwe, no maũndũ marĩa ũkorwo wĩkĩte rĩ, nĩmo megũkorwo mena thĩna thutha ũcio. Makwĩgiĩ na ona megiĩ njiarwa iria ũgatiga. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana harĩ hothe ũratũrĩra ũrĩ Kenya na nja wa bũrũri, gacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Nĩ ũsubscribe-ĩte thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV. Kana hihi wĩroragĩra ũgacoka ũgacitukia he kĩndũ kĩrarani no ndũnamenya gĩũkire thaa cigana. Nĩguo ndũkagiĩkage kũmenya tabarĩra citũ irarani thaa cigana. Hihinya hau handĩkĩtwo subscribe o hau thĩ. Hihinya hau handĩkĩtwo subscribe. Kando hena notification bell click mekire all ucoke uthie join nigetha utuike mũmemba. No utuike mũmemba o njĩra yoyothe, no utuike mũmemba lifetime diehard partner uria we ũgũcagũra guo nĩguo tũgũkũiyũkia ohana. Karibu sana kũrĩ arĩa matuĩkĩte memba, tũmwendete and we really value you. Ũrĩ ũmũthĩ ndĩna mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, twĩrĩga gũka nake haha tũgĩteretanga tũkĩaria ũhoro wa ngomi na maũndũ mangĩ, na maũndũ macio no tũkũmahutia mũthenya wa ũmũthĩ o hamwe na gũtaũra iroto cia nyĩmbo ciake. Iroto hihi mwanaigua akĩaria ũhoro wacio na nyĩmbo imwe ciake mwanathikĩrĩria mũkaga gũci understand, wagire ku understand tondũ nĩ kĩroto, na no ũngĩhota gũtũtaũrĩra ũrĩa kĩugaga gatagatĩ ka maũndũ mangĩ hihi maguo nĩ kũhithio tũkorwo tũkĩaria haha, no ithuĩ tũtikũmahitha twĩ haha kũmaria nĩgetha andũ magĩe na gũtaũkwo. Ndĩ mbere ndaya Sinai Gardens Konza
Muthire rathira mundu witu tigetie broti 15 such a prime land ya kuhetuka uguo wiroreire itigarite broti 15 Sinai Gardens Konza iri ndagika 2 kuma gate-ini main ya Konza International Techno City toguo tu iri mita 800 kuma Mombasa Road haria Konza ya biti project iro ni njirigire niturejire mai project muruna iretwo Pinnacle Gardens irigaini ugu ihakanete ugu kuo turejire mai haha na maraingirio nginya guko Sinai Gardens niturahandire miti kuri aria marenda kuhandirwo na maraitiririo mai na riu nikurakiura koguo guko guthaka muno makiria andũ beneficiaries are both Pinnacle na Sinai Gardens mekuona ikero kinene muno makiria tondu guo mai marenjirwo thogora already ni urashutire guku ni kundu gukora ni hinya muno makiria bearing in mind at Konza City ndirugamite rathie guthie indo nyingi muno makiria cirakwo thiini wa Konza City, among them being the command center, data center ni ndeku kwina apartment irakwo ku thiini. KAIST University ethiete ta mwaki wa nyeki ica ikuhi ni uko ekirugurio ni thirikari na uko ekihingura mieke nja wa bururi uko ekihingura mieke ya investors innovation ile gukoro kundu ku ya technology. You can't believe this. Now Water Reclamation Center ni ndeku na gatagate ka iria nyingi iragithina mbere na guthondekwo ku ni maundu maingi muno farafara ciarami ni ndeku thiini wa phase 1 gatagate ka maundu maingi marathina na mbere day out kureko mishamanio ro muthenya ona CSYCT ngwiciria time iria nene ni ara spend ku tudo ni project nene muno makiria ino ni city haha turakwenderia ni muthaiga kana runda ya Konza City ni ukuhenda turendia cash milioni 1 installment 1,050,000 deposit 200,000 ishigire hena mieri 3 thogora ucio ni inclusive of title deed kuma Machakos Junction ni ndagika 10 gukinya haha kuma Jomo Kenyatta International Airport ni ndagika 35 handu haoreru muno makiria wahetuka gitengera urambiririe gwiciria horo wa Konza International Techno City we gatagate waka old Mombasa Road na the current Mombasa Road rikogo wewe umwe among the beneficiaries ala makaguneka na njira nene muno makiria ha riu ri wagura buroti gitura ikuhe offer ya girigana tigigutiga uguo oya namba witie mafu na witie mbica cia Konza City uria hana kwa ihinda riri ikuhe motivation ya kuigithia guku buroti 15 cio itigarite na ari korwo wegira gacunji onokorwo no kia kimwe mundu wa Ngai wahota gukairira waga kuoya gacunji guku kametuke 0798008008 0798008008 kana walie na Alfred kwetukira 0706002338 ungigwa ndunaiganira hurira thimu twaranarie gutaririe Konza City umenye ni nduyo we murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni gu subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards. Faruthi TV wega umagana mushie bwana gikeno. Yes my brother. How are you sir? I'm very much okay. Orego oye mwega ni njagirite muno na ndakena ni gukuona gukora oringi twarikania ni tuguka oringi tukundia ndu horo niguo maumenye acokia ngatho matagukuone Ngai niguo na mehere okombo-ini wa mehia maria wenyewe mareka makimenyaga nimo uhoro ndu na muthaithano ni mundu etikira gutuga matuga make niguo mundu niwe wiwe yes koguo tukoria ndomereri ira yeho ya Ngai na uria arenda tuge tondu guo niguo kuri niguo. Thank you geithie murori wa Faruthi wa Thayo TV kwetukira kamera ino nigetha uhoro wambiriria hau mwiroreri wa Faruthi wa Thayo TV ngakugeithia ngeithi nyingi ni njitagwo Sami Gikeno wambere gucokeria ngatho ni gwitikira gwithurira mucii uyu wa Thayo karibu sana nigetha twaranirie tumenyane na tuterete uria Ngai arenda tuge karibu sana. Yes Sami riu ri twirigaina haha tukiria ndeto nyingi na ikihahura andu arata aku magioka inbox yakwa aria manakorwo kwa ngumi very close friends akwa
ngurikana ona hari dikane ndoire message iyo dikane ngurikana that guy God musivete atia tedole uyo kwaje no wagegirie tondu wewe gucine ne ngirangite ne ngirangite na thiine na kidumira ginya audios oyo no horo oyo ri Jerry, oi pole sana bro, the pain. I was one of them. I was promised money, fame, luck, etc. I wasted too much. These people are downloading photos using them for rituals. We used to download them. My friend who initiated me was performing these rituals. As I see, I know them all. Even details we were not to share. At some point, I was threatened that I will die together with so and so. Finally, I got delivered. Niliponea hivyo. Now I have seen God. Maundu maingi muno da skip to ndigukenda ukimonika. Undu wothe mundu akoragwo agikinyira ri agetha wagiriru ri hari undu umwe tutambaga kwihuria kana kire ithuĩ tureta wagiriru ri Ngai we ni aragita wagiriru nakio nikio kirite andu aingi nikio gitumite andu makome njira-ini ya riuriro ni gukorwo we urakinyira woni waku uriganeirwo ithiriro riaku no rimwe no maundu maria ukorwo wikite ri very true nimo megukome na thina thutha ucio makwigie na megie njiaro iria ugatiga riu nguraigura kana ngutire cingi no kathabe tutigane nacio no Ngai no mwehokeku riu tukwambia ohoro ni muigi no haria Ngai egwitikira twanjie no hoto kwa tabo maririkanie twakinyirie ha na twaragia ohoro wake last time as in a nutshell gasamari kanini ga nikitu yatumite uka last time twaririe ohoro wa mbere umerewe muino wa gospel no worite twacemanire wacoka uguo niĩ ndambĩte kũhũra rũriĩ itekumenya tondũ njĩra ya kũũra ĩgĩaga ime kwĩ riũa mũndũ nĩ oraga oe arĩ o raini-inĩ ĩrĩa na mũndũ nĩ oraga kũringa kĩrĩa gĩterebaga mũndũ hĩndĩ ciothe igongona rĩrĩa rĩaragia mũtũrĩre-inĩ waku nĩrĩo riugaga kũrĩa ũgũthiĩ koguo angĩkorwo ũrongoreirie ũndũ ũyũ ũngĩrongoreria mwana ũndũ na njohi rĩ njohi ĩyo nĩ ĩrĩ mũterebaga maũndũ-inĩ maingĩ mũno na ũngĩrongoria mwana na kĩgongona kĩa Ngai Ngai nĩ arĩthamakaga thĩinĩ wa mwana ũcio kĩgongona nĩkĩo kĩaragia gĩterebaga mũndũ so tũtaririe ũhoro wĩgiĩ magongona na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ niĩ nĩ ndorĩte nĩ ũndũ wa njohi ndĩ ũtungata-inĩ na ngĩgoka kũmenya nĩ ndorĩte njugaga no tha cia Ngai barothi tondũ ndarĩ na itũmi njiganu mũno na nĩ ndambĩtie nginya gũkorwo ngĩthamakĩra andũ na ngagĩteithia andũ ngĩmera ĩyo nĩyo njĩra ya kwĩmenya arĩa ahonoku rĩ na maumbũrĩte Kristo rĩ monete maũndũ mao mathiĩte ta marate beba rĩ nĩ mangoraga inbox tondũ maragucio nĩ ũini na makagucio nĩ kĩrĩa ndĩraria na magoka kĩrĩa ndamera makona ĩyo nĩyo anja kũringana na kĩrĩa kĩmatengeretie tondũ ũcio nĩguo hinya ũrĩa wathamakaga thĩinĩ wakwa no niĩ mwene ngĩgutũka kũmenya atĩ ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa Ngai anjĩtĩire ona niĩ ndĩ njĩra-inĩ ya kũũra ũrĩa andũ aingĩ mabuatĩte andũ morĩte onao makora matekũmenya nĩ morĩte no mareciria marĩ o njĩra-inĩ ĩrĩa Thengia Sami gũkorwo arĩ mũini wa gospel aregenyũkire hihi nĩ ũndũ wa kuma gũkĩrĩa kana kĩhumo gĩake na agĩkora njohi ĩrĩa nyitithanirio nayo nĩ yamũkora na rĩu ĩgũgũkora gũtirĩ ũndũ ũngĩka tiga ũkĩmenyue amenyua amenyua ndaririkanaga mũini ũrĩa oigĩte atĩ tiwe gũkoraga nĩwe ũmĩkoraga koguo Ngai no mwĩhokeku na tũgĩcokeria Ngai ngatho atĩ nĩ agĩcokeria kĩhonoka no nĩngwenda tũgerie kwenjenjera kidogo hĩndĩ ĩno ekũina tondũ nĩ anjĩrire imwe cia nyĩmbo icio akĩina arĩ o mũrebi nĩguo he nyĩmbo imwe watungire ũrĩ o rebi-inĩ
Aya nyimbo nyingĩ ndungĩte thutha ũcio hĩndĩ yani thutha wa gũkorwo ndĩ njohi-inĩ rĩ, nyimbo nyingĩ ndatunga gĩtiribũ kĩu na gĩtũmi nĩ gĩkĩ barothi. Ngai akũhete kĩheo rĩ, ti kĩheo gũtunyaga no nĩ roho akwĩhagĩrĩria mũtheru. Koguo ti atĩ ndũrĩtungataga na nĩkĩo ũraigua rĩrĩ, ti othe metaga mwathani ũyũ tondũ matimwĩtaga me roho-inĩ. Already nĩ mehereirio itu na gĩtugĩ. Okay. Haya, take tumurike imwe nyimbo iria hihi ciana t-shirt na igathutũra andũ, especially rwĩmbo rũrũ rwa mahinda na mathiru. Tondũ ngwĩciria wai no ũguũrio mũnene mũno wa rwĩmbo rũu, despite ya waruinirie ũgĩcoka ũkĩũra rĩ. I think by the way waruina nĩguo wacokire kũingĩra njohi-inĩ. Ndaina rwĩmbo rũu barothi rĩ, thĩinĩ wakwa nĩ ndaiguithĩkire atĩrĩrĩ, ndĩrabatara kwĩgĩra kana yani kũrathimwo wega tondũ rwĩmbo nĩ rwamũkĩrirwo mũno na messages iria ndamũkagĩra ciakorwo ci cia nja wa bũrũri. Rĩu hakiri ciakwa ikĩnjĩra rĩu rĩ, angĩkorwo ndambia gwĩtĩkĩrĩka kũndũ niĩ ona itoĩ rĩ, kĩheo nĩ gĩakinya mbere rĩ, nĩ ndĩrabatara ona niĩ gũkorwo ngĩamũkĩra kĩrathimo gĩakwa kĩa mũciĩ na nĩgetha ona niĩ hote kumagarania na kĩheo. Na hau nĩho rĩu hĩndĩ ciothe rĩ, kĩgongona kĩrĩa kĩna hinya kwanyu rĩ, gĩtikũgĩraga hĩndĩ ĩyo, gĩtagĩra haha ũroka kũmenyekera. Koguo haha ndoke rwĩmbo rwambia gũpenya mbere yakwa rĩ, already kĩheo nĩ gĩeka atĩa, nĩ kĩarirũka. Koguo hau noho naniĩ ũhoro wa njohi wangũthĩire. Wamĩambĩrĩirie harĩa mbere? Njohi ndamĩambĩrĩirie mũciĩ. Okay. Ndamĩambĩrĩirie mũciĩ ngĩhũra kamũratina na ngĩkua. Tondũ nĩ gakĩrathimo na nĩ mwana kĩrathimagwo na mũratina nĩguo makiugaga Gĩkũyũ-inĩ. Na koguo rĩu ndagĩũka na kamũratina gathira rĩ, ngĩigua ndĩrĩ o mũngaru no ndĩrenda kũnyua kangĩ. Na ũndũ ũngĩ bani, ndanyua rĩ, nyimbo nĩ cikũrũkaga ta mahuti ona ndiakiraga. Aca. Rĩu ndaikaraga ũguo nĩ kũina gũtheri. Koguo na nĩ manga ndang'ara. Rĩu wĩna tũmeciria twaku rĩ, ngĩgĩra gacohi kangĩ. Ũguo nĩguo ndaingĩrire kĩrabu itaingagĩra. Noguo rĩu nĩguo ndakĩmenya njohi nĩ irĩ mĩthemba. Gĩcama ciothe? Ndigũkĩmĩmenya na gũthoma rĩmbo. Nĩ kũmenya na taste ya kũnyua. Rĩu mahinda nĩ mathiru? Mahinda nĩ mathiru. Tũingĩre kwĩ mahinda nĩ mathiru. Kũgũthiĩ atĩa na rwĩmbo waruta kũ na ũguũrio ũcio woimire nakũ nĩgetha before tũrurĩte? Rwĩmbo rwa mahinda rũgĩũka rĩ, no nyambe njuge connection yakwa na Ngai rĩ na roho mũtheru rĩ yarĩ njega. Na kando na rwĩmbo rũu rĩ, Ngai nĩ anguũragĩria maũndũ maingĩ ona megiĩ andũ binafsi. No we nĩ wamenya nĩ mathiru kana no kuuga? Reke tũkinye ho. Kana mathirire o rĩmwe ũkiuga kĩanga nyuĩ tondũ rĩrĩ nĩ mathiru ngwĩka atĩa? Rũroria nĩ mathiru kũnyua kana nĩ mathiru rwĩmbo. Reke twambe tũke. Okay, gwahanire atĩrĩrĩ, ũtungata-inĩ ndakĩrĩ sawa, ndagĩtungataga wega na ũgakora andũ nĩ moka mũndũ rĩngĩ ngagĩa na ũhoro wa mũndũ na agathiĩ ngamwĩra ũndũ ũyũ na ũgakora mũndũ ũcio nĩ rũgano rũrĩa aragerera na tũkahoya ũndũ ũcio ũgeka atĩa, ũgakinya mũico. Koguo ũtungata wakwa ona nginya mahoya-inĩ rĩ, ndakĩigua presence ya Ngai tondũ kũhoya toko gwĩ kũhoya mũndũ ahoya ũkaigua nĩwe ũreyarĩria na he kũhoya ũkaigua nĩ ũraranĩria na ũrĩa ũkwaragĩria. So nĩ twaranagĩria na Ngai wega. Na rwĩmbo rwa mahinda ruokire kũrĩ ũtukũ ndĩ toro, ndagĩkomete o ta mĩthenya ĩrĩ ĩngĩ. No ũtukũ rĩ nĩguo rĩu kĩroto gĩokire na gĩgĩũka kĩrĩ kĩroto kĩritũ mũno tondũ ndonire twĩna arata akwa tũkĩrana na ũmwe, ndonire twĩna kanda ĩtagwo D Kĩmamo nĩ best yakwa. D Kĩmamo rĩ ngĩmwĩra na nĩkĩĩ mani ndaigua ndirĩga kũinũka njamba ĩyo ndĩrĩ aciari. Koguo niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ reke tũthiĩ ndwara mũciĩ tũkageithie aciari. Nona nĩ kĩroto-inĩ rĩu na tũgĩthiĩ tũgĩkinya mũciĩ. Twakinya mũciĩ rĩ, tũgĩthiĩ kũingĩra thome wa kũingĩra mũciĩ rĩ, gũkĩgĩa nduma gũgĩtumana. Gwatumana gũkĩgĩa gĩthingithia. No igua tũtingĩrĩte thĩ kĩanjia gwatũkanga. Andũ arĩa marigicĩirie kũu mũciĩ rĩ, andũ makĩambia gũteng'era barothi.
riu hau yana ni ndatukanirwo na riu nginya na murata uyu ngona twi nake ri riu ndiramuona ndeika kwa andå arĩa ndĩrona mũndũ ekivi yake na andå arĩa ndona makirigicĩirie mũciĩ itũra kĩ gũgĩthingitha gũkĩgĩa kĩũndũ nĩ ti ndume ĩno ndumanu atĩ ũtarona kĩndũ nĩ nguga nĩ ta kĩmairia kĩagĩire kũndũ kwarĩ riũa naguo ũrugarĩ ũkĩambia ũkĩingĩha thĩinĩ wa meciria makwa ũgĩũka atĩ nĩ riũa rĩikũrũka na no igua nĩ gũtumanu yani kwĩna gĩtuma kĩrĩa kĩingĩ na riũa nĩ rĩikũrũka kwĩna ũrugarĩ thĩ nĩ njatũkangu ũguo ndĩramenya ũrĩre kũ riũa ũguo rĩongerera ũrugarĩ rĩ koguo nĩ kwagĩa nyota nĩ ndaigua nĩ ng'arire kũrĩa andũ no mbugĩrĩrio o mũndũ na njĩra ciake geria kũra rĩu ũrageria gwetha rĩu niĩ ndageria gwetha harĩa ingĩnyua maĩ nĩ ikũrũke ithima-inĩ tondũ njĩra ĩno ciatũkangĩte ndingĩingĩrire mũciĩ so ũrageria kũgera harĩa ũrĩ he igũrũ ũtekũgwa mwena ũyũ mĩkuru ĩno ndũngĩcũthĩrĩria kũrĩa tondũ nĩ gũtune na kwĩna manegene maroima kuo mĩkuru-inĩ mĩatũka-inĩ ĩyo ũtarona mũico wayo no tune mũkĩru rĩu rĩrĩa ndaiguire njikũrũke thiĩ gĩthima-inĩ harĩ kĩanda gĩthima gĩa gwitũ gĩgathima-inĩ ndikana ũrĩa wathiĩ gathima-inĩ ũkarũma tĩri kana rĩũmba rĩrĩa rĩkoragwo rĩ rũĩ-inĩ ũkona mĩnyongoro ĩkoragwo ho nona mĩnyongoro ĩkoragwo rũĩ-inĩ hana nĩ ta tũnyoka no ti nyoka Tuceke icio rĩu ituĩkĩte nyamũ nene kwĩ nyoka koguo maĩ-inĩ nĩ ũgũkinya aca maĩ mau nĩ matunĩhire nyota nĩyo ĩrakũgia barothi gĩthingithia nĩkĩo kĩu kũrathingitha yani rĩera rĩothe rĩkirĩte guoya wageria kũrora nyamũ ta mbũri nyamũ cia mũciĩ ng'ombe mbũri icio ngũkũ kwanja ndirikanaga ngũkũ ndonire ngũkũ ĩmerete kanua ta kangui nĩ ngũkũ kuo ndĩrĩ na mũkanyi ĩna kanua tu ta kangui nyamũ ciothe nĩkĩo ũrona nginya rwĩmbo-inĩ rũrĩa tũgeretie gwĩkĩra image cia ngui ĩgĩcenjia ĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ ta dinosaur tondũ ũguo nĩguo ndageririe tu kwĩra producer ũrĩa tũngĩgeria gũkinyĩra kĩrĩa niĩ ndonaga nyamũ cicenjetie barothi gũtirĩ kĩndũ ũngĩta gũtirĩ kĩndũ mũrata rĩngĩ ciratambura ngandũ gũtambura gũgĩkorwo kwĩna ihinda iritũ mũno barothi na guoya mũingĩ mbugĩrĩrio kũndũ guothe no kĩrĩro gũtirĩ handũ ũngĩũrĩra aiko harĩ ũndũ ũtangĩhota nginya gũtarĩria barothi no ũndũ mũritũ mũno ũndũ warĩ wa kũgiginyana kũingĩ kũndũ ona niĩ mwene ndĩ toro thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũngĩ nĩ kũgiana ndagianaga biũ tondũ ngũririkana hĩndĩ ĩyo ngĩũkĩra na mũtumia ndakorire nake nĩ kũhoya arahoya tondũ rĩu ageririe kũnjĩta ndiretĩka no nĩ kũgiana ndĩragiana ngĩgeragia gũkaya koguo nake ambirie o kũgeria gwĩtana barothi gwĩka gwĩ ũtukũ warĩ mũritũ mũno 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 na harĩa ndokire gũkĩrĩra nĩ handũ ndagĩire na mũgambo nderirwo njũke njĩre andũ mahinda nĩ mathiru ma roho gũthaithana mũndũ mũgĩ nĩerire na ngĩrwo ũndũ ũyũ ndĩuge itekũwĩtigĩra wate mahinda nĩ mathiru ma roho gũthaithana thutha ũcio barothi nĩ ndacokire ningĩ ngĩgĩa na kĩroto kĩngĩ simira na kĩrĩa na ngĩgeria gwĩciria ũhoro wa kĩroto kĩu ndirĩ ndakĩaria handũ hangĩ na by the way itanauma harĩa ha rwĩmbo rwa mahinda nĩ mathiru rĩ rwĩmbo rũu naruo rũgĩũka rĩ ruokire na mawatho ma ũrĩa rũkũinwo na kũrĩa rũkũinĩrwo na ona arĩa mekũhusika mokire rwĩmbo-inĩ rũu hĩndĩ ĩyo ũtukũ ũcio tondũ gĩkĩ kĩauma gĩkĩroto rĩ ti niĩ ndaikarire thĩ ngĩciria ũrĩa atĩ rĩu ngũkĩra njuge ũhoro wĩgiĩ kĩroto rwĩmbo rũu ndarũinire ruothe ũtukũ ũcio koguo niĩ ona ndokĩra rwĩmbo rũu ndiarwandĩkire ndokĩra ndoire thimũ ngĩrũina ruothe kuma kĩambĩrĩria nginya mũico ndiarwandĩkire rwĩmbo rũu rũgĩũka na kũrĩa ngũthiĩ kũrũinĩra studio na ngĩkĩhũrĩra producer no rĩu mwena wa video rĩ na ndĩraririkanire ndona mwena mũtungatĩri Mwangi Zakayo na ndĩrakiuga nĩ ngũmũhoya mũhera mũno na tondũ nĩ ndungata ya Ngai rĩ nĩ njũĩ nĩ ngũmũkora nĩ tũkwaranĩria
tondu ndatumirwo kwi Mwangi Zakayo ani direct uhoro wigie video na maundu macio mothe urona video-ini ri rwimbo rwetwo video ni Charo wa Chame Media but maundu macio mangi mothe mundu uria we behind maundu macio ni Mwangi Zakayo, Pastor Mwangi Zakayo. Okay. Na we niwe wokire rwimbo-ini koguo ni ona tutiakioine na Charo so ni Mwangi ndahurire. Uguo rugano rwa gitari uguo rwa rwimbo ruriko rwimbo rukoguo Pastor Mwangi Zakayo Ngai arokurathima na gwike wega. Ukiona ndomereri ya rwimbo rũu gĩoka harĩ we rĩ, harĩ ũrĩa Ngai oĩ ũhoro wĩgiĩ generation ĩno tũrĩ. Ngai arokũrathima na gwĩke wega na akũrathime kĩgongona-inĩ no ngoka nĩ tũkuona na mũtungatĩri. Thengio mũno. Ngiuma hau gĩoka he kĩroto gĩkĩ kĩngĩ. No kĩroto simira. Kĩa rwimbo rũroria atĩrĩrĩ. Tareke tobe tutige kuingira gĩkĩ kĩngĩ. Tobe tũribae gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ werwo na wakĩina. We weciria atĩa? Tondũ ndĩrona kuma hau niho wambĩrĩirie kũnyua. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu mahinda nĩ mathiru ma gũikara he Ngai kana maki nigetha tondũ no heo kĩroto ta kĩu no guũrio ta ũcio wothe ũcoke weherere Ngai. Barothi nĩ kũrĩ hinya ũngĩ ũkoragwo wĩhithĩte mũno. Hinya wa nduma nĩ ũkoragwo wĩkuo. Na ona tũkĩaria maũndũ maya no ho tũrabatara kwĩyũria ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mũndũ na kĩheo. Mũndũ na mwĩto ũrĩa etĩtwo naguo. Barothi nĩ kũrĩ kũhonoka na nĩ kũrĩ gũkũũrwo. Sure. No kowe mũhonoku na Ngai nĩ aragũtungata mũno. No ndũrĩ ũrakũũrwo mĩri-inĩ tondũ mĩri nĩyo ĩthamakaga. Maandĩko ya andũ marĩtie ũhoro wa mũtĩ ona ũngĩtemwo nĩ ũcokaga gũthundũka. Koguo nĩ ndatemete mũtĩ atĩ nĩ ndahonoka. No ndiakũũrĩtwo nduĩke wa gũciarithanio. Na nĩgetha deliverance ĩkorwo ĩkĩhotithia maũndũ mangĩ matingĩni attack. So hatirĩ deliverance ndekĩtwo. Koguo rwĩmbo rũu ndaina rwa mahinda nĩ mathiru nĩ mahinda mathiru ma mũndũ gũkorwo mehia-inĩ, mũndũ gũkorwo waganu-inĩ. Na ndaina o ndĩ mũhonoku Barothi. No nĩ ndacoka ndagĩa na attack ya mĩthingi. Attack ya mĩthingi yagĩa hinya nĩ Barothi nĩ tondũ ndiakũrĩtwo na ndiekĩtwo deliverance. Wa kerĩ niĩ ona ndoyaga maũndũ ndĩ kanitha-inĩ na no harĩ maũndũ maingĩ mũno ndasapotaga megiĩ ũmwĩrĩ matarĩ thĩinĩ wa roho. Na ndĩroiga maũndũ ndasapotaga nĩkĩ tondũ kaingĩ mũndũ no arigwo ka tũraria thimu ya show ĩno nĩ kũhũrana na njohi no ũguo tiguo but njohi nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa yohete na nĩkĩo ĩ njohi. Ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa mwanya ĩrĩa rĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna broti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 150,000. Deposit ni ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra broti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Maũndũ maingĩ marĩa yohete ũtungata-inĩ wa kĩroho. Na onawe wĩke ũtuĩria waku ũigue maũndũ marĩa mũndũ aneka, maũndũ maingĩ manekĩka mostly ũkoraga na mũndũ ũcio rĩ arĩ njohi-inĩ kana arĩ mũrĩu. Na andũ arĩa mekĩkaga maũndũ mau marĩ njohi-inĩ rĩ nĩ andũ Ngai ageretie kũhe chance ya kũhonoka nĩgetha makũrwo tondũ atarĩ njohi-inĩ maũndũ mau matikamũkora. No makahũthia nĩ kuona rĩrĩ njohi nĩ ĩranyuo nĩ atungatĩri amwe, njohi nĩ ĩranyuo magĩkũrĩte makona ĩkĩnyuo makagĩa na itũmi ciao cia gũikara mehia-inĩ marĩa. No mau nĩmo makuĩte ũru wothe wĩgiĩ ndungata cia Ngai. Uririkana tũngĩcoka na thutha ũrebi-inĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Nuhu rĩ arĩ ndungata ya Ngai yahũthĩkĩte wega mũno. No nĩ ũrona ũkũrũ-inĩ wake rĩ no ko agĩkĩnyua rĩ athomete na agakĩona inyuĩ bati kũnyua nĩ mũndũ ũrĩa ũkĩrorete gũkua. No rĩu rĩ rora haha Barothi nĩ anyua
akoma mũtaro. Mwana wake arĩ na mahĩtia akĩhetũka. Mwana wake arĩ mĩhango-inĩ yake ya kawaida akĩona ile mũtaro mũrĩu. No njohi yake nĩ yagĩrĩra mwana kĩrumi. Ciana nyingĩ ciragerera irumi nĩ ũndũ wa njohi cia ithe. Wanjũria ndacoka kũnyua atĩa na ndĩraina rwĩmbo rwa mahinda nĩ mahinda. Ya tondũ rĩrĩ Ngai nĩ akwarĩria ti ithuothe twaragĩrio. No Ngai nĩ akwarĩria na akuonia na akũhe gĩthagathago kĩroto-inĩ. Maũndũ marĩa tondũ ugaga maũndũ marĩa wonire. Nĩ maũndũ maitu nda. Na nĩ makwahũrire mũno wĩ kĩroto-inĩ. Wacoka atĩ after kĩroto kĩu wekora ningĩ ũkĩrire ngathiĩte kanitha-inĩ. Ndarĩ kanitha-inĩ. Ndatungataga kanitha-inĩ barothi. Nĩkĩuga ndakwĩra atĩrĩrĩ ndarĩ sawa ũtungata-inĩ. Koguo harĩa ndekire niĩ harĩa njuga ndekire mahĩtia nĩ ndiekire mahĩtia njũĩ nĩ mahĩtia. Ndaiga ũguo tondũ arĩa maratũthikĩrĩria rĩ harĩ maũndũ moĩ ti mahĩtia no niĩ nĩ njũĩ nĩ mahĩtia. Na ndaiga ũguo tondũ nĩ ũira wakwa ti ũira witũ nĩ ũira wakwa barothi witũ. Rĩrĩa niĩ ndaina barothi na ndagĩa access kinya ya media maũndũ mangĩ marĩ maritũ ma kuona na atangathi nĩ ũraigua nginya mũtangathi akiuga nĩ arenda mũini ũyũ nĩ arenda kũmuona. Nĩ ngũririkana atangathi mĩho marĩtie ũguo na nĩ show ndendete mũno. Ngĩrigwo ĩ nĩ mararia ũhoro wakwa kana nĩ mũndũ ũngĩ. Rwĩmbo rũkinyĩte mbere yakwa. Nĩ wanyita nĩ atĩa ndĩroiga. So niĩ ndonire wega nĩ kũgĩra kĩrathimo mũciĩ tondũ wega ũkiumaga na mũciĩ. Na ndiroiga ũguo atĩ na ũndũ ndĩũcokere o rĩngĩ tondũ ndaririe last time. Ũndũ ndirawaria atĩ nĩ ũndũ wa kũhũra aciari. Aca niĩ ndĩraria ũhoro wĩgiĩ Joy ndĩraria ũhoro wĩgiĩ mũciari. Barothi ndĩa ndathire mũciĩ. Mũciari wakwa ndathimire na njohi ya mũratina. Ũrĩa andũ aingĩ moĩ rĩu nĩ igongona rĩa Ũgĩkũyũ. Ona aingĩ manarathimwo tũraririe andũ manarathimwo na njohi ya mũratina. Koguo rĩ haha naho rĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩngĩ ti kĩa njohi kĩrathamaka thĩinĩ wakwa. Very true. No kĩrĩa ndarathimwo nakĩo rĩ ndinathiĩ kanitha-inĩ na rwĩmbo rũrũ kwĩ mũtungatĩri andathime na njĩke deliverance ya maũndũ marĩa mangĩũka konia ta ũtungata-inĩ ũyũ Ngai anyamũrĩra na handa thĩinĩ wakwa na njĩra njuge na nyanĩrĩre. Ndathiĩ na mũciĩ kuo kĩrĩa ndarathimirwo kĩgongona kĩrĩa kĩahandwo nĩ kĩrĩkũ? Kĩa njohi. Nĩkĩ gĩgũcoka kĩarie? No njohi. Rũguo wanjũria ndacokire kũnyua atĩa? That's what happened. Ũguo nĩguo kwahanĩkire. No naniĩ ngĩnyua barothi ndiamenyire ndanyua atĩa. No na Joy ndĩngĩareganire nawe tondũ nĩ kwahandwo mũthingi. Ya. Akĩrĩ erari. Kĩgongona kĩrĩa kĩrutĩtwo barothi nĩkĩo kĩaragia. Andũ matiĩtĩkĩtie ũhoro wa magongona. Na rĩu ngũrie no ngũrie kĩũria barothi ngũria atĩrĩrĩ. Bũrũri ũyũ rĩ gĩthurano kĩa mbere mũtongoria wa mbere Mzee Jomo Kenyatta nĩ athurirwo nĩ mũndũ? Aca. Athurirwo nĩ kĩ? Muga nĩ thakame. Nĩguo. So ndũkaneyũrie nĩkĩ kumĩraga maũndũ megiĩ ikuũ megiĩ thakame gĩitĩka gĩthurano-inĩ. Tiga ndungata cia Ngai ciĩkire bũrũri deliverance. Nĩ ũrona gwĩka bũrũri deliverance. Nĩ ũndũ wa kĩhumo. Nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩahandwo. Gĩa bũrũri ũyũ kĩambio. That is it. Ũkeyũria nĩkĩ kũgĩaga na ikuũ na njũrũgano ciĩgiĩ mĩgũnda. Nĩ tondũ bũrũri ũyũ taito ya mbere yaguo nĩkĩ? Aitĩirwo thakame. Koguo na mũgũnda wothe rĩ mũndũ akĩgĩa nĩ ngenete nĩ inyuĩ ndamũbuata mũno nĩ nyonaga nĩ mũthiaga gwĩka dedication ya mũgũnda wothe. Yes. Harĩ kambuni ĩno mũkoretwo. So nĩkĩ ndĩraria ũhoro wĩgiĩ kĩgongona nĩkĩo kĩaragia. Rĩu koguo tereke ngũrie tondũ wakĩrũina nĩguo wacoka kĩrabu rĩ na twakĩmũrĩka kĩrĩa gĩatũmire ũcoke nĩ mũthingi rĩ gwĩ kũrĩ ndũrarũririkana niĩ ndarũiguaga ngamaka rĩu nani koguo ngĩrũthaka kũrĩa we no njohi barothi wanitexoka nĩ ndarũigua no hĩndĩ ĩyo harĩ ũrĩ rĩu rĩngĩ no ngĩkorwo ndikiuma ho rĩngĩ ngiuma mĩhang'o-inĩ barothi no ndakwĩra reke ngwĩre nĩ andũ nĩ mahũthagia ũhoro wĩgiĩ deliverance andũ nĩ mahũthagia kũhoerwo nĩ ndungata niĩ ti rĩmwe kana merĩ barothi thutha wa kuona aca ũtungata ũrĩa Ngai anjĩtĩire ti ũyũ njohi ĩno nĩ affectire biũ barothi ngoima nyũmba na ngathiĩ atĩ ndathiĩ kwĩhinga kũhoya na ngathiĩ handũ heho ndathiĩ nahau gĩthaka-inĩ kĩo kwaria mahutirĩ ngiuma nyũmba barothi ũthiĩ ũtinde gĩthaka kũhoya ũkĩringa Ngai itherũ ngathiĩ ngatinda ngĩhoya ngacoka ngĩinũka kwanja kĩrabu kĩu ndiriganagĩrwo Dragon no nĩ gĩathirire gĩetagwo Dragon hĩndĩ ĩyo barothi
ngatinda ngihoya ngicoka ngiinuka ngona ni kuraya ngagera hau ngamba kuhombota ciakwa no nyuma kuhoya ngai njehererie nyota ya njohi tondu iroka na Oga ni ko understand gaka ni ka ngiuma no igate ni ko understand na ndirareherwo ngahingũrĩrwo ngarĩra ngĩnyua rĩu ng'aragu ihage kiumo gaka ni ga kũrĩkĩrĩria kĩmĩtiga he njamba ya ngorire muthenya ũcio ndehingĩte no ndehingũrire na njohi ĩkĩngora ngĩnyua twehingĩte no hingũrie na njohi ndehingĩte mani ũratheka barothi ni ndehingĩte tu nĩ ũrehinga tu tondũ nĩndĩrona rĩrĩ maũndũ maya ti ma kawaida ũndũ ũyũ tiguo Ngai anjĩtĩire nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa ti wega no hena hinya ũrangucia nyamũ-inĩ ĩyo barothi ngathiĩ muthenya ũcio rĩu he njamba ya ngorire hau kĩrabu ĩkĩnjũria Sami mani wana stress ona ũndũ ũrakĩnyua nĩ ndĩramenya nĩ stress cia kĩndĩ nacio ndĩna stress cia kĩwĩra njĩra na kũrĩa andũ aima ngwĩhingĩte ndatire ndĩhingĩte mũthenya mũgima nĩ ũndũ wayo ndirĩte kĩndũ njũkĩrire ndokĩrĩte thinacara ngiuga ona ndĩroima ona ndierire mũtumia tondũ ngĩiguaga ti wega gũtinda ũkiuga rĩrĩa wehingĩte so ndaumire ona ndierire mũtumia kũrĩa ndathiĩ ngĩhoria thimũ na nĩ ũcio gĩthaka tinda barothi ngĩhoya kũ no ũririkane igongona rĩrĩ ndekĩirwo kwaurire kwĩna riũa rĩrĩa ndarathimirwo ũguo nĩ my dad na andathima ũguo na akĩnjĩra mwene nyaga nĩ ekumagarania nawe barothi kwaurire kwarĩ thaa 9 kwaurire nja kwĩna riũa ngiurĩrwo hau nja na ndakinya Nairobi gũkiura o ta ũrĩa anjĩrĩte nĩ kĩrathimo kĩa mũciari na gĩkĩnyita thing'a wega gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe kĩu no kĩo kĩani affectire na gĩgĩthũkia ũtũũro wakwa wĩgiĩ ona ũtungata barothi kũndũ nginya rĩu ahunjia nĩ alafu maũndũ mangĩ ũgakora rĩrĩ he maũndũ mangĩ maheaga mũndũ hinya harĩ nyingĩ mũno maraina gospel na mũndũ andũ arĩa aracera na othe mehia-inĩ rĩu andũ acio maramwĩkĩra hinya aikare mehia-inĩ we umagĩrĩria ndikanawanyita koguo rĩ rĩu niĩ hĩndĩ ĩno rĩ no ndĩreta mũini wa gospel ahunjia maranyua nowe ũragĩtũngana nao aingĩ mũthuri we no kũina rĩu bũthũ mũragĩkera nao gũkera rĩu we no kũina rĩu kwanja ndaugaga ngĩhe hinya hĩndĩ ĩngĩ mũthuri ũngĩ mũtumia ũngĩ okĩte hau na tũkĩhĩtania okĩte wĩra-inĩ harĩa ndarĩ mbucĩrĩ-inĩ akĩnjĩra Sami nĩ ndĩrenda gũkuona ndiũĩ nĩkĩ niĩ na niĩ thamiria anga yakwa rĩ kĩnjĩra ũyũ rĩ nĩ ha kũringana na ũrĩa twacĩaga nake kiugo rĩngĩoka nona ngĩtua rĩu ngĩmwĩra tũkĩaria twĩ hau tũkĩambia kwaria rĩ akĩambia kũnjĩra ũhoro wĩgiĩ niĩ na ũtungata Sami wĩ ndungata ya Ngai ĩmwe ndungatagĩra Ngai biũ ona akĩnjĩra maũndũ maingĩ gatagatĩ kamo rĩ kiugo kĩrĩa niĩ kĩhotaga nginya ũmũthĩ nĩ kĩgiĩ kanitha tondũ nĩ ndamwĩrire niĩ ko harĩ ũndũ itendaga nĩ gũtuĩka pastor we nĩ pastor mwe niĩ ko ũndũ itendaga gũtuĩka nĩkĩ nĩ pastor nĩgetha ndikanaigĩrĩrwo makara me mwaki kĩ ndikanahĩngĩce kagondu ona kamwe akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ ahandĩkĩtwo pastor nĩ akarĩhwo wega gũkĩra mũini ngĩmwĩra hatirĩ tũkarĩhwo nĩ ũndũ wa ũthingu na kũmenyerera maathani ma Ngai ithuothe ũndũ ũmwe ithuothe ũndũ ũyũ ũrĩa ũkĩte tene na ũrĩa ũkinyĩte mũcerere bata nĩ ũrĩa ũgũtĩĩa watho wa Ngai kĩnjĩra na rĩu we pastor wanyu ena andũ aigana ũtarĩte yothe rĩu kũringana ngĩkĩmũcokeria ũrĩa ndamũcokeirie ona tũkiuge ndamwĩrire igana barothi akĩnjũria werĩ rwĩmbo rwaku nĩ ndĩrarwĩroreire rwĩna views cigana ruonetwo nĩ andũ aigana hĩndĩ ĩyo rwarorete 30,000 ngĩmwĩra o ũguo kĩnjĩra na rĩu werĩ na pastor wanyu thaa ici no ngĩũrio mĩoyo mĩingĩ nĩwe akĩhota ahotania hau ndamũrũgire barothi ngĩmwĩra ngĩambia gwĩtua ũrĩa ndĩmbice kwenderia customer ndeto ĩyo yakinyire hau no thutha ũcio naigua nĩ ti atĩ ndiĩrũithagia no ũndũ ũyũ ngeragia kũũtiga no ndiratua nĩ ũru ndĩratua no mwega tondũ rĩrĩ mwana nĩ akĩrathimagwo hatarĩ njohi nĩ haraugaga atĩ wĩhe ihoto no ũmenye no ũkarĩra that is it niĩ ndĩrageria kwĩhe hinya no barothi maũndũ marĩa njokete kũgerera makwa na megiĩ kũrũithio thĩinĩ wakwa ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũkũũri wake tondũ Ngai nowe ũngĩhota maũndũ mamwe barothi ti ithuĩ kwĩhũra ithũri ti ithuĩ kwĩhe itũmi na ũria kĩũria kĩu kĩngĩ nĩgetha tũthiĩ tũcokete hau hegiĩ ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ rĩu rĩ
mahinda na mathiru wacoka athie kunyua haya ari urahunjia na rwimbo na ni maraigua rugithako ri no marakuona kura nywira no maranyona thamiri yaku yari muoyo ndugwitigira kuhinga andu tondu kunyua hino gwikinyue yako no nginya nyue ndugwitigira kuhinga andu tondu riu marona wi mwite no makarigwa ati riu nie ndi muini barothi ri no ngahe mundu ndaigagirira moko ahonoke aca ku aiko ni ndirona aria maigagirira andu moko mahonoke makinyua ri no ngie na ihinda ria kwejaji muno aca ni kirekaga ri ni ndirona ndirahitia ni witungatagira ni ndirona ndirahitia tu onawe nigetha ria muico nigetha na ni ngiona ni mani ndirahitia biu ri ndikwira ni wanjigire muno ndiga muthigiriria na igwire hau tuguthie handu ndathiaga kuona one of my good friends mo technology ni uthondekagira social media ciakwa na ria twaikaria nake handu thi hathakagwo pool riu ugigiuka ukiambia guthaka pool ithuĩ tũgĩgĩtia Kadero Monte wea ngũ icio kĩng'a kĩona rĩu haha rĩ ona nĩ ndageretie gwĩ control mũno by the way niĩ ona kũng'ana ndatuĩte ndiranyua nginya ume tondũ rĩu we nĩ njũĩ ona rwĩmbo na kĩrĩa gĩatũmaga ona ndikanyue tikĩ he rwĩmbo na Barothi no hau nĩ tũkũhutia he nyĩmbo ciũkaga cigĩgũtungatĩra we study cia mũingĩ he rwĩmbo wathakaga mũno rĩrĩa warĩ kũrĩa gwa kĩgoco rwĩtagwo magongona rwĩmbo rũu rĩ ngwĩciria niĩ Ngai aragĩria kĩnjĩra ũhoro wĩgiĩ magongona mothe nĩ manine hinya nĩ igongona rĩa Jesũ but ndiahotaga ku understand rĩu we nĩ woka na nyĩmbo ciakwa iria njũĩ wanathaka na sana rũu rwa mahinda nĩ njũĩ harĩ ũrĩa warwendete nakĩ so ndageragia mũno gwĩ control ndigakũhĩnge no nĩ ndĩrenda rĩu nguonie hinya ũrĩa wĩgiĩ magongona marĩa na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ metagĩrĩra rĩrĩa harĩa ũngĩgacĩrĩra makũhũrĩre ho magũconorere na nĩkĩo rĩu nginya we rĩ marenda rĩu kũnjonora mbere yaku ndikano ciarehwo yuga bas no niĩ roho ndahenagi niĩ tũrĩ o harĩa thĩ rĩ tũkĩrĩa story tũtanambata hau igũrũ rĩ nĩkĩo ona tũkĩaria nawe thamiri yakwa nĩ anjĩra mundu ti mwega nĩ athũkire o kuona tu tukiarangia no aba wamenera githithi ndona ano wathukire no ndiamenya wathukire niki tukiuge riri tukiuge ne riri ucio wa Ngai no ko niguo weherete tondu ni ngucoka ha ngithii kwe mutungatiri uria maundu maria njirire na ko de kuhura muno na ndamaria tondu ni maundu Ngai akimwirite manjigi now Barothi we woka ri no igero no agitungatwo ni njamba yaku ri mugetia juice ya mbere I think yari Kadero Monte mukenina ya mbere ni ndigikirireirie nyota yakwa ngetia maĩ we ngĩigua matiranyuĩka tugetia Kadero Monte ya keri tiwe wetirie mwangangia gĩũka mwangangia ũka rĩ chafua metha na Kadero atirie mzinga akiuga atĩrĩrĩ tuthukio na ithuĩ na mzinga wa Kadero Monte rĩu agweta mzinga Barothi twambe twarie marĩ kiugo mzinga rĩu ũkĩnyita no rĩmwe kĩigua ca na nĩho ndaigua ndauga horo wĩgiĩ rĩrĩ magongona macio rĩ mendaga harĩa megũgũconora na megũkũninĩra so ũguo nĩguo gwagĩthire na ongĩrũithagia no ndirĩ na hinya gũkĩra magongona marĩkũ macio ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa itirĩ na hinya wa gwĩtiria maũndũ marĩ na thutha ũcio rĩ nĩ ndagĩire na kĩroto kĩngĩ kĩarĩ kĩritũ kĩrĩa gĩatũmire njethe mũtungatĩri na ndoni kanitha yake nĩyo ndareheirwo itathiĩte mbere yo na itoĩ kũrĩa rĩ ona we nĩwe ndamũhũrĩra kĩgongona-inĩ we nĩwe ndahũrĩire ũnjerethere ũrĩa ngũthiĩ so ndathiĩ rĩ he maũndũ marĩa ndakorire mũtungatĩri andĩkĩte manjĩgie na maria Ngai akĩmuonetie angĩgeria kũnjetha akĩnjaga tona niĩ egĩtiribũ kũrĩ ndahoretie thimũ na itũmi nyingĩ itegwĩtinda ngĩcianĩrĩra so maũndũ marĩa ndakorire andĩkĩte manjĩgie rĩ no maũndũ megiĩ riri wa ũtungata ũcio maũndũ maku ndũkwaga gwĩka ma kawaida na we nĩ ũkũmona marĩ ma kawaida no nĩ harĩ riri wa ndungata riri ũcio nĩguo Ngai eheretie koguo kwĩta nĩ ũkwĩta mũini no riri wa ũtungata nduonagwo nĩ maitho ma mwĩrĩ ona tokuona tũkũririkana one Sami Gĩkeno
no ariga nginya rwimbo rwake no he kindu kiraga. So riri wa ũtungata rĩ, glory ĩyo nĩyo Ngai akweheragiria na akwehereria rĩ, tiga mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma roho kũmenya ndũrĩrĩ ũyũ ũngĩ ndangĩmenya. Na nĩkĩo iguaga andũ makĩũria atĩrĩrĩ, ũkũmenya atĩa mũhunjia wa ma na mũhunjia wa maheni? No nginya wambe ũkorwo nawe maitho ma roho nĩ mahingũku. Macio nĩmo mena bata. Koguo rĩ, maitho ma roho magĩkuonia ũrĩa magĩkuonirie niĩ ndingĩakĩonire namo hĩndĩ ĩyo, but I thank God Barothi tondũ Ngai nĩ andeithĩtie. Yani gũcemania nawe kũu nĩ Ngai wandũmĩte. Nĩ Ngai wa gũtũmĩte. Tondũ niĩ mũkĩre wakwa kũu rĩ, no marĩ ngĩmũbatara kandi ĩyo maita maingĩ nĩnjwendaga kũu tondũ nĩ kwa mũratawe. Koguo na ndakĩmenya nĩ arĩ puru kũu. No na gũka gwaku kuo rĩ, gũtirĩ handũ tũkwarĩria nawe maũndũ megiĩ show. Imagine. Gũtirĩ kũndũ tũkwarĩria nawe maũndũ megiĩ ũtungata. Na niĩ ndĩ andũ arĩa rĩo na ingĩgũkorwo ũkĩhia rĩ, no njae gũkwatakĩra hau. Koguo ti atĩ ndiamenyire nĩ ndonire. Na gũtirĩ handũ waniatakire ona thutha ũyũ gũtirĩ handũ waniatakire. Rĩu maũndũ wokire kũnjĩra, ndakwĩra Barothi ndĩrenda ona ndĩrenda kũhonoka. Ngĩkwĩra nĩ ndĩrendonire no ndiendire twarie ndeto icio. Tondũ andũ arĩa ingĩgũkora handũ ona harĩa athũire mũno ndigũkũria. No ingĩkona kamweke tũkorwo tũrĩ ithuĩ nĩ ngakũria kĩrĩa gĩatũmire ũtue matua macio tondũ mũndũ ũgĩtwo Muigai wa Njoroge nĩoigĩte matua mangĩ matuagwo nĩ kwenda kwa ngoro ya mũndũ kana kwagana. Tokorwo nĩ kĩũndũ hihi gĩagũkorire kĩbidi ũtue matua. Rĩu mũndũ akorwo nĩ kĩũndũ gĩa family kana kĩũndũ ũngĩ kana ũkahĩtĩrio nĩ mũrata, ũgakora ndwĩ na mũndũ ũngĩshare nake ũkona njohi no yo ngĩkũmĩrĩria. Matua mau matatuagwo nĩ kwenda kana kwagana rĩ. Ũtanakinya nĩ kũmatua rĩ, Ngai akĩambaga kũhe mũndũ dalili ũngĩgĩka ũndũ ndũgatue matua mau ma kwagana. Wĩ mwĩrĩ-inĩ rĩ, no ugage ũguo. Matua mau matuagwo nĩ ũgetetagĩra na rwĩmbo. No wetetagĩre nake. No wĩ roho-inĩ rĩ, Ngai nĩ ambaga gũkũrehera tũ indication fulani, no ũkaga kũ understand. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ Barothi. Ngai na rwĩmbo rũu rwa magongona rĩ, kũrĩa ndathoma kĩgongona-inĩ rĩ, mũtungatĩri nĩ ageragia kwaria mũno. No niĩ ndiekaga atĩa? Nĩki? Tondũ na niĩ ndionaga maũndũ na muonere ũrĩkũ. Koguo he dalili Ngai ambaga kũrehe na ithuĩ tũtataũkagwo. Ũtanakinya kuga ndiatuire ũguo nĩ kwenda kana kwagana rĩ, he dalili wonete ũngĩatuĩte ũndũ ũngĩ. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai. No icami ingĩ twĩgĩragĩra na mĩigua ingĩ twĩgĩragĩra Ngai agatũtheca rĩ, tũngĩikarĩte wega ndangĩatũthecire. Nĩ ithuĩ tũraga wega-inĩ wa Ngai na tũkagĩa na ũtumumu wa kĩroho. Ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa mwanya ĩrĩa rĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna broti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 150,000. Deposit ni ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra broti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. We tũgĩcokereria harĩ ndũmĩrĩri ya mahinda nĩ mathiru Barothi rĩ, harĩ ũndũ ũngĩ Ngai ekĩte wa kũhũra ũndũ ũcio mũhũri na nĩ ũndũ mũritũ no ũyũ ngwaria ũhoro wĩgiĩ thĩ yothe, ti ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya peke yake. Tondũ rĩrĩa tũraria kĩra andũ mahinda nĩ mathiru Barothi rĩ, mũndũ eroraga we na akarora bũrũri wake rĩu akona nĩ Kenya ĩgũthira. Koguo geciria nĩ ũkuoya gatege ũmbũke ũthiĩ bũrũri ũcio ũngĩ ũtegũthira. Ta thikĩrĩria andũ a Barothi, nĩ ndagĩire na kĩroto kĩngĩ thutha ũcio kĩgiĩ mũthiro wa thĩ, na gĩokire gĩ kĩroto kĩgiĩ planet ĩngĩ. Ndonire planet
ngiuga planet na understand ni atia ndiroiga planet iharurukite yokaga kugutha thi ino turi na planet iyo mokire ore yokite naguo ri nie ngiuria atiriri noigua ndikiroto-ini ngiuria atiriri riu yagutheno yagwatwo gwika atia kana guguthii atia ni tari Pluto ikigutha Africa akamene ikigutha the earth guguthii atia yaguthwe gwika atia no nduria nie ni Ngai ndiroria to niwe turaniria nake kiroto-ini kimuria riu Ngai gugwika atia anaire kirai barothi kirai kiarie kiaramu akinjira njikire mai ngihuria mai akina gitaruru uteo no ore andu magitaga kwao ngikigirira mai ni gigifruit akinengera mbembe nyumu cia guthandurwo akinjira kira gitaruru-ini kiu ngikira kirio kirai iguru gitaruru no kurera kiarerire gitia sinkire akinengera ihiga ria 6 ria gwaka nona ihiga ria 6 ria gwaka akinjira ndekerie gitaruru kiu barothi ndarekeria gitaruru ri ni gia fruitire ringi acha kinjira uguo niguo guguthie undu ucio ndire ndirahota kutaura to date no mundu muge no ria wina maitho ma kiroho ri hau niho ndainire rwimbo barothi ruroiga atiriri nuka honoka kiuhoka nio-ini nuka honoka kiuhoka nio-ini mundu ri na matu maroho ni kuigua mundu ri na maitho maroho ni kuona hindi no ni nginyu Jesu aguranirio atheru twitikirio tukauruka kanitho guthira ndungata iguthira nuka honoka kiuhoka nio-ini nuka honoka kiuhoka nio-ini nuka honoka kiuhoka nio-ini nuka honoka kiuhoka nio-ini hau niho rwimbo ruu raumire na ni undu wigie kiundu kiu barothi ndonire undu muritu ndakwira undu na nitari ndirahota na undu ucio ndirakinya handu ndiragia ndinahota andu aya meka science ri he undu ungi naguo barothi ndironire maugite ati hena ihiga riguka kugutha tugathoni 2047 riu ni undu ucio ndokire kuhanania na kiroto kiria barothi ndioi ni atia meaning yao ni iriku no ni kiroto giakwa kihana atia ndonire planet igiuka ki njoke ndanengerirwo ihiga niguo riu undu uyu ni ihiga ndanengerirwo na nao maroiga ni ihiga no ni ndarotete planet ndageria kucikanisha ngarigwo ni atia Ngai arenda kuga undu uria wiho ni uyu mahinda ni mathiru maroho guthaithana mundu mugi ni uria kwigirira ratini ni uria utegwithima na arata uria gwithima na ngoro yake we mwene no thingu uria wamo tamarigithiri kibungo taigire uguo na chorus nigetha utuko wake mako hamwe na itua ndanene gwakire ngiriraga ni maundu ndonire marakara maritu mari na mwene hinya eharirie itiririe thino na ndericukwo mahinda ni mathiru maroho guthaithana mundu mugi ni amenye hingo ikirie gukinya roho ari na maithori akiririra ngoro iria ciagite wiokeku hingo ikirie gukinya kwari riũa muthenya gugitukio ni matu tugiteng'era ihenya niguo twiyũe mbura gukigĩa na rũheni hamwe na marurumĩ gĩthingithia kĩritũ na rũhuho rũnene mahinda nĩ mathiru maroho gũthaithana mundu mugi ni amenye hingo ikirie gukinya roho ari na maithori akiririra ngoro iria ciagite wihokeku hingo ikirie gukinya we aya uguo niguo maundu maikaire murori wa barothi wa Thayo TV na nikwenda wicirie horo wa rwimbo rũu rĩngĩ we ũratwĩrorera
gwada ukire wicirie horo wa rwimbo ru. It may not be a coincidence turarĩrĩria horo wa ruo thaa ici tokorwo he mundu ukũrubataraga nigetha ahote gutua matua marumu na matua mangĩtũmwo na kũngĩ ũkwendaga atigwo. Sammy Gĩkeno nĩ arahonokire just the other day thutha wa kĩroto kĩu eyonire kanitha-inĩ kana agĩthiĩ kanitha-inĩ ũmwe na ngĩkĩmũconnect na tiũtia tũkĩhitha nĩ Pastor Garoia na agĩthiĩ na akĩhorwo na akĩhonoka na rĩu Gĩkeno ena gĩkeno na makĩria nĩ tondũ nĩ amenyete kũrĩa ararĩ no ũkombo mũtheri wa nyota citangĩgũteithia itangĩgũtwara matu-inĩ kaba kũnyotera Ngai. Ithuĩ tũragia tũmaĩ tũrona tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũnyota barothi nĩ he kaũndũ ngũgweta o kanini gekũhũrwo nĩ aingĩ no ũrĩa mũgĩ nĩ egũtaũkwo nĩ atĩa ndĩrenda kuga. Harĩ ũndũ wĩkĩkaga mũno wĩgiĩ njohi ya mwanarua igongona rĩu rĩkagwo rĩa mwanarua na mwana agagĩkĩrwo na njohi. Barothi oho ningĩenda mũciari wothe ecirie nĩ ciana cigana onete na mũciari wĩ handũ ũrarĩra mwana wake orĩire njohi-inĩ, mwana wake orĩire cang'ai-inĩ barothi na njohi ĩkamũtua ngombo na mwana ũcio akaharagana na angĩ makorĩra na gũkua mara nĩ wiguire ta ini nĩ rĩtuĩkire and all those kidney nĩ ifĩrire. Barothi ningĩenda mũciari wothe ecirie atanekĩra mwana wake igongona ta rĩu wambe ũmenye kũu nĩ kũrathima ũrarathima mwana nĩkĩ kiu ũramũrathima nakĩo, nĩ njohi ĩrĩkũ ĩrĩa yatongorio na bũrũri, nĩ njohi ĩrĩkũ, nĩ mũrebi ũrĩkũ ũrĩ watongorio na kĩama handũ, ũrĩ watongorio na mũcemanio handũ mũrebi biũ barothi. Kĩrĩa mwana mũciari agĩragĩra mwana nĩ amenye nĩ ũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno. Ciugo iria ciothe cirauma kanua-inĩ ka mũciari kĩrĩa kĩrongoreirio nakĩo kĩna hinya wa kũrathima mwana na wa gũthũkia rũciũ rwa mwana. Nĩ mũciari wothe yũrie nĩkĩ areka. Tũkĩrĩkia kiugo kĩa mũico Sammy. Kiugo gĩakwa kĩa mũico no kwĩra Ngai nĩ wega tondũ ũhotani wothe nĩ wa Ngai barothi. Bara ĩno ti ya mwĩrĩ na thakame no nĩ ya roho. Tondũ Ngai nĩ etĩkĩrĩte gwĩka wega na akanjĩka wega na akanjiguĩra tha. Nĩ ngĩhoya tu mũndũ wothe wĩ hau eĩte mũcemanio wĩgiĩ mahinda marĩa tũrĩ. Kũrĩ mũndũ wanjĩrire wĩrĩga kũnjarĩria thutha ũyũ wa rĩrĩa twekire show akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we Sammy wĩra waku no kũina nyĩmbo cia kũmakania, nyĩmbo ciaku no gũtinda ũgĩtwĩkĩra guoya gũkũ. Rĩu ndĩmwĩra niĩ ti ũtungi wakwa na niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩcokanĩrĩria meciria-inĩ makwa wa gwĩkĩra mũndũ guoya, no rĩrĩ Ngai ekaga ũndũ ũrĩa arenda ihinda rĩrĩa arenda tondũ we nĩwe ũĩ gũtara mahinda. Gũtiĩrĩtwo Jesũ agoka rĩ, no rĩrĩ Ngai nĩ atũhete ũũgĩ kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru wa kũhota gũtara mahinda, no twage kũmenya mũthenya hasa no nĩ tũhetwo ũũgĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩĩroho ona gũkũrana mahinda macio ma kwĩhĩrĩria. That is it. So Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũkĩrĩrĩrie. YouTube Sammy Gĩkeno tũcemanie kuo. Good, thank you so much Sammy Gĩkeno na mũrugera kwaranĩria na Sammy Gĩkeno no mahe namba ya thimũ. Namba yako ya thimũ nĩ 0719389716 kĩbũgũ 719 389 Alright. Thank you so much. Ngĩrĩkĩrĩria ngũririkania ĩkorwo nĩ wendete thenema cia Gĩkũyũ ihinda rĩrĩ Kenya Movies Channel twĩna thenema njerũ mũno ĩretwo Icanjama na Ngũĩ na Ngahĩha na Ngenia cia Wandahuhu na Gacaru. Ũngĩcienda ngira kũrĩa gwa Kenya Movies Channel kũrĩa YouTube andĩka Kenya Movies Channel wambe subscribe coka wĩrorere Icanjama Ngũĩ Ngahĩha na Ngenia cia Wandahuhu na mũndũ wake ũgwĩtwo Gacaru. Oro ũcio ngoro nĩ mwega. Ndikiririe na ndeto ngukuhete ya kuma kũrĩa gwa Sinai Gardens mwana wa Konza na ngũkũrĩkĩrĩria na njĩra ya gũkũhe namba ciao cia thimũ tondũ ngũkũhutĩirie wega wa kũigithia kũrĩa Sinai Konza
ndakwira project hiyo ndagika 2 kuma Konza City, ndacoka ndakwira ni ndagika 35 kuma Jomo Kenyatta International Airport, ndagika 10 kuma Machakos Junction, ndagika 2 kuma Konza City, mita 800 kuma Mombasa Road, na hau niho Konza ya betie, ndagika icigire ndirakwira ni kuma gate ne maini, turekirire mai na maratambio nginya thiini wa Sinai Gardens, koguo tha ici ko no ende gukorwo giaka ihenya makiria, ko no ende kuhanda miti guko ndere-inĩ cia kĩa gĩaku na mahũa we mwĩtĩkĩrie tondũ already kũrĩ andũ tũhandĩire akina Esther, akina Lucy, akina is it Phyllis, akina Phyllis, akina all of them tuthithe na mbere kũmahandĩra. Koguo nawe ũngĩona mweke wa kwenda hihi gũgĩkĩrwo taguo nĩ ũkwanĩria na ithuĩ. Project ĩno tũramĩendia ya 50 by 100 in size, tũramĩendia cash million ĩmwe, installment million ĩmwe na ngiri 50, deposit 200, icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Wagũra cash tũgakũhe mweri mũgima ũkorwo ũkĩrĩha, na ũngĩhĩtia ũgũre igĩrĩ na discount ya ngiri 100 tũrakũhe. Na gũririkane atĩ itigaire buroti 15 irarĩ buroti 84 haha ndikwenda witigithie buroti icio itigarite 84 mundu wakwa oyo no kuona ukimwona ko tigiri just one, na ni ukandirikana one day amurata wakwa ndahurire thimu ndiramwira akorwo ndekua haha matuko meguka ndakana hurire kunjuria kana he kindu giatigarite ka twatigitie tondu ni mehia manene muno makiria kwa kuigithia na project ino iko wina mbeca, tondu ni one of the projects cingiteithia mu Kenya wothe wina meciria ma investment. University authority KAIST guke hingũre mĩeke mĩnene mũno makiria haha, ugaka hostels, apartments, Airbnb ciagereria magoka gwaka gũkũ magaikaraga ku waku rwevange handi we na indo iria ingĩ nyingĩ ũngĩhota gwĩka atĩ uka inbox ngwikirie mafu nigetha ucagure cia icio itigarite 15 kimwe gĩacio, na ngwikirie mbica cia Konza City. Ukona kiurio giothe kĩgiĩ Konza City ũngĩgĩũka inbox ngũtarĩrie, namba nĩ 0798008008, 0798008008 kana 0706002338, 0706002338. walia na Mr. Alfred. Thank you so much, Mr. Sami Gikeno. Asante. Tungatĩra Ngai, kwa Ngai nĩ raha theri. Sure. Tiri stress. Bye bye. God bless you. Make sure no subscribe. Thĩinĩ wa Baruthi wa Thayo TV. Ndũmwo na Kenya Movies channel. Tuĩka mũmemba through kujoin gũkũ gwa Baruthi wa Thayo TV. Asante. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta begiĩ Baruthi wa Thayo TV, twandĩkĩre email faruthitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ.